ngatho cia mwanya ni gucoka ndirehoka ni urathie na mbere wega. Biti wa Maitha uria ni mutumia wa muini wa nyimbo cia kugoca wa theru witagwo Martin wa Janeti uria ukurehagira gibindi gia Kigoco Friday kuria gwa Kameme TV ni akorwo akioya kanya kwendera mwendo wake kuhona kwa naihenya. Biti ndanakorwo agitenderithia makiria iguru rigie ndwari ya Martin wa Janeti no ni ekira mbica mari eri makumbatanĩirio wega na akorwo agithie na mbere na kumuikiria ndumiriri ya kumucanjamura. Amwendera kuhona kwa naihenya uriri agukungũyagira muthenya wa guciarwa Martin wa Janeti. Oro hau amonia wendo muingi muno, nake Martin wa Janeti thutha wa gukinyirwo ni ndumiriri ya mwendo wake ni akorwo akimucokeria na wendo muingi. Ereco makoretwo na ndugu yake wendo kuma riria Martin wa Janeti makorirwo magitigana na mutumia wake wa hau kabere Ruth wa Mamu, na koguo riu mathiaga na mbere na ureri wa ciana iria magite na Ruth wa Mamu na ciana ciake Biti wa Maitha mari hamwe. Amuikiria ndumiriri ino akimwira happy birthday my love, I wish you nothing but good health, prosperity, more grace, more opportunity, and may God protect you. Happy birthday once more and quick recovery to my king. Martin wa Janet ni akorwo agicokia akimwira thank you my love, na akorwo akirekereria to love emoji tuingi muno. Tugithie na mbere na kumwendera Martin wa Janet kuhona kwa naihenya na a happy birthday. Tugukinya ndeto icio hau tucamanie na next video na ndukariganirwo ni gusubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.